Aikari a itura ria Kongo mwena wa Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ maremetwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao thutha wa kwamũkĩra ũtheri wa thitima rungu rwa tabarĩra ya ũtambia wa thitima ya Last Mile. Aikari maugĩte atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra itiganĩte na iria ikinyanĩirio matũũra-inĩ na kũrĩa mĩciĩ 60 ĩkũgunĩka itũũra-inĩ rĩrĩ. Ici thitima nĩ igũtũteithia tondũ ciana citũ ciana ikoragwo nĩ irabewa mwaka na nigetha mathi gwika riu bandu bagikana gwatira kana thina wa thitima ni gukorwo ikuna tuga ni maendeleo to ni ikinya inene muno. Aikari magitarĩria ũrĩa makoretwo magĩtangĩka kumana na wagi wa thitima, makiuga atĩ ciĩko cia ũici wa mahiũ na oro hamwe na magetha nĩ ikoretwo ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, na rĩrĩa mabatara thitima matumaga thabarĩ ndaya magĩthiĩ gwetha thitima ici. Na rĩu thitima nĩ twakena nĩcio nĩ ũndũ nĩ tũrĩonaga ciana igĩthoma wega na tukona tũgĩtinangĩria ng'ombe matĩ na gũcanja thimũ, na mbere ĩyo tũrona na tandĩka tukona na nyamũ ĩrĩa ĩgũragwo kũrĩa nduka-inĩ. Maugĩte atĩ thitima ici nĩ ikũgacĩrithia mĩeke ya mawĩra makĩria kũhũra njeki ũrĩmi wa mahiũ hamwe na kwambĩrĩria biacara nini iria irabatara hinya wa thitima. Thĩinĩ wa tũrari tũrarĩ na rĩrĩa kũrana tũmĩkora tũroka gũtukũ nĩguo kĩgũ nĩ mai ya mbũkũ rĩngĩ nĩ mai ya kĩndũ ta ngũkũ ũtukũ, na rĩu kuna thitima mũndũ ũcio ũtĩngĩoneka magocoka makeunda gakurubu keunda gũtukũ moka makaruta ng'ombe moka makathĩnja magatiga nyama cia nda cingĩ makathi nacio, na rĩu gũtari ũguo rĩu ngĩboka rĩu ona mũnĩ makorwo magĩtigĩra. Aikari makiuga atĩ rĩu itũũra rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo na ũgarũrũku mũnene kuona atĩ ihinda iraya makoretwo nduma-inĩ ona makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.